Habari zenu? Wow. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Naitwa Karago wa Mraya. Ehe. Ku nĩ nyendete Mwathani mũno na mothe ndauga nĩ ngwĩka ũndũ itarĩ ndeka na ũndũ itangĩka mũno, but leo nimeamua nitakuja kushikilia huyu. Wow, that's nice. Githaiga. Ugai ngemi. Love is a beautiful thing. Kemũtarĩ ngemi. Niĩ ngoro yakwa ndĩkoragwo na maũndũ maingĩ, na arĩa manjũĩ nĩ manjũĩ wa imani. Ngoro yakwa ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Rĩu nĩ ngũinũkaga o ndigĩikaraga kũraya na haha. Rĩrĩa ndathiĩ kwĩrorera ũguo ndona Githaiga, niĩ ndaranjĩtĩte, tondũ nĩ wega njarie ma, niĩ ndaranjĩtĩte, no tondũ nĩ ndona ena igongona na kũrĩa Blue Springs kuma na magongona maingĩ, ndauga nĩ kũgerera haha ndĩmũ support na kanyamũ kanini na ndĩmwĩre atĩ gũkũ Nairobi andũ matikoragwo na ũthũ mũingĩ, kana itiguo tikoragwo na mbara nyingĩ. No gũkorwo ndeto cia iria ciakwa mũndũ aragia nĩ kwĩrwo erĩtwo nĩ mũndũ, akĩrwo ndĩ mũru, nake agĩciria nĩkĩ ndĩ mũru. No niĩ Githaiga ngwĩre Ngai agũtheremie mũno, ũrokũra nĩgetha ũ blow candles nyingĩ. Ngai arokũhe ũingĩ wa matukũ. Amen. Niĩ ta your brother, niĩ ndirĩ na thĩna nawe. Ngai arokũtheremia. Wow. Maũndũ marĩa mothe makwa ũngĩkorwo wanaria, niĩ tũtirĩ thirĩ. Amen. Niĩ nasema hivi kwa wale ambao I hawajanisikia. can't. Frank Mesh. Kwanza kabisa. Nasema hivi. Huyu ni ndugu yangu mdogo. Nimesikia leo amefikisha 30 years. Mimi niko mbele kidogo, na ambaye amekuzidi umri, huyo ni ndugu yako mkubwa, si ni ukweli? Yeah. Na kwa sababu mimi nimemzidi kidogo, niko na miaka mingi kumliko, labda mara mingi tunaweza tofautiana huko online. Saa zingine nasikianga ameongea mambo yangu, hata saa zingine namwandikia message, namuuliza, "Wewe Githaiga umeniuliza nini?" Si ati siwezi tafuta namna ya kumfikia, lakini nimeona tu nikuje kwa hii event yake nimwambie mimi sinanga mambo. Unajua hapo amefikisha 30. Mtu kama amefikisha 30 lazima mambo yake yabadilike, si ni ukweli? Yes. Sasa tunatarajia Githaiga mwingine, si yule Githaiga wa 20s. Sasa huyu ni Githaiga wa 30th, na mtu wa 30s hawezi kama mtu wa nini? Wa 20. Na sisi watu wenye tumezidi kidogo tunajua Githaiga, Mungu anakupeleka mbali na wewe, wewe ni wa maana.